na ndumiriri yo ingi itahana teyo ore handu rone tamikitwo njuka ati mucemanio wa ira urari wa guthondeka mucemanio ungi kugo department yo dekoretwo na a lot of inconsistency kumakiheana information na njuge undu reo wa mani ati na ni gwenda kwihoka muno njogu ati horo wa guthondeka desk naguo ndugukorwo ati ndikimiri kingi twareherwo ndugukorwo ni mweke ungi wa heano wa gukama mbeca cia Kenya na ndimwire andu aria mwe Ministry of Education maundu maria mothe mugwika mumeke mwi thirikari no mutikageri handu oro na gutindikiriria murigo aciari tandu aciari thiku ici mohegete ndioni aciari angi na hamiru mathire thukuru mathinja ng'ombe igiri cia thukuru na maragaya na nyama na maendia mugoteni wa thukuru na maragaya na mbia headmaster wa thukuru amerite ati mbeca cirendekana na ng'ombe igiri magurite ku thukuru cia kumateithia ici ng'ombe cia kurima ikorwo kuria Meru cia utaha mai ati ni aguciendia cieri maracokanirira othe marathie thukuru mathinja ng'ombe icio maragaya na nyama na marainuka koru ari degradation ndi aira ikugo njuge aciari mathiete makiohekaga muribo wa guthondeka desk tutigatindikirwo aciari tondu mwire ni turamenya ati nie njogu ni ngoretwo ngithie muno hai ngonjirite na rock ni thiurukite bururi na ngono ria kuraikarwo na no ngwire ati ciana citu irathaka ori thaka kawaida ciana ni cokete nginya Sunday school na ki kugo tutige kureherwo maundu mainjira minyonyo mingi reke ciana icoke thukuru na twiro iracoka ri na tungihoya ati haria ciana igocokera thukuru tigakorwo ati he murigo munene aciari begutirike uririkane aciari makoretwo makigira mauinda mahinda-ini maritu muno riu koguo ni wega ona tugicokwo twiro wethi na advance nigetha aciari magira mubango mwega na maheo ka reprieve okorwo ni muhire wa school fees marihe na njira huthu na tutare aria barihite na haria twakinyetie ciana guthoma maundu mothe nimekwenda kurorwo nigetha murigo ndugakomeria ciari na tungiria thirikari okorwo thirikari ni teithagia andu ni mahinda ma thirikari guteithia andu okorwo ni desk icio thondekithia ario okorwo ni school fees marore uria mekwata guteithia aciari a Kenya nigetha mahuthuthirwo ni murigo ucio. Haya, reke tweherere COVID-19 na gucoka cukuru no tore twiga angikorwo ni gucoka mweri turorete tukiuga Ngai no mwega gutwehereria hekondo wahutia njogu kadini na no njire twari horo wako ati andu ingi kuma hingura covid yokire marutaga mawira ngurani ndi mathiete hakiri cia ikanda ndamuka reke ngwire thina hingo ciothe ndukaga ati kuraga andu ni kuri andu mateithikagira thina-ini ni kuri andu thaici matagacoka mawira maria mari bakoragwo tene ona mangiheo mweke kuri andu monete mweke wa guthondeka mbeca nyingi mutumia ucio tuona mwalimu ni urathondeka keki tokorwo riu ni uri heagwo keki cia mohiki maria manene ni uri heagwo maundu maria mekirire ngoga ni uri heagwo ma contract mau koguo toguka yokire guthukia nie ni njui andu aingi aratakwa mathiete maka discover undu ungi mangikana hingo ya covid na wakorwo ndu ucio no mateithie ona hingukira uria mateithikaga hingo yo mbere koguo no kirehete ukihurio naguo na turona nginya mafundi aria marakaga ite cia kuria migunda mateithika itanda cia thibitari turagiraga China riu thaici ni a Kenya marathondeka bas ona Laikipia county irathondeka ngari maundu ni maingi tugithie karatathi ga keri ngatheti ino ya People Daily iroiga Kenya yahota gukorwo itari na Chief Justice kana jaji munene ginya mwaka turorete mweri wa 6 o riria mutaratara wa guthura jaji ungi mweru uria kuingira iratu-ini cia David Maraga ukiambiriria ngatheti ino iroiga Judicial Service Commission JSC riu ni renda bunge ikorwo ikigarura mawatho nigetha itikirie gukorwo kwina kahinda gakuhi ga gwetha Chief Justice kana Deputy Chief Justice akorwo akinyitirira wabici iyo nginya riria gugakorwo na jaji ungi gatheti ino iroiga ati jaji Mohamed Walsame uria ni mumemba wa Judicial Service Commission ni erire kamiti ya bunge ati ihenya riria kana ihinda riria ria na ihenya muno tungikorwo na Chief Justice mweru thutha wa retire ya David Maraga ni June mwaka turorete na uguo ni kuga angikorwo hatigukorwo na ihinga gatheti ino iroiga ati kamiti ino igikinya mbere ya kamiti ya bunge igie mawatho Maraga ni araugire we ni agathie livu mweri-ini wa Dithemba atana retire mweri-ini wa Januari na arakiuga ona livu niwe ugukorwo ari Chief Justice ginya Januari 12 riria mutaratara wa guthura Chief Justice mweru ukambiriria na Chief Justice agakorwo angikorwo gutire na mihinga akioneka mweri-ini wa 6 na riu ni maroiga ati hari wabici igiri itagirirwo gukorwo itari na ene wabici na ni Chief Justice na muikariri giti wa IEBC bwana Ikonya presentation ya ramekirwo ni JC kwi kamiti ya watho ya bunge to me ni reasonable enough tondu rikana twina thina wa watho uria transitionaga kuma Chief Justice umwe nginya uria ungi
nä kwagä no kuona watho ucenjio atä mä taratara ya gå identify chief justice ucio ngä å gå ka yambagie mbere na kunene nigetha muthenya uria for example January 12 tujigacwo in a new chief justice na tureke uyu ngi athie no mutaratara uria twina guo watho ugaga ati muthenya uria chief justice ucio athie niguo muthenya uria mutaratara ya gwetha chief justice ungi yambagia koguo ni gukorwo na kindu gitagwo lakuna thiini wa office iyo kana gukorwo kwina space mweke utari muihurie nikio marahoya walsame arahoya atiriri korwo bunge no icenjie watho no itikirie the deputy chief justice akorwo anyitĩrĩire ithenya riu nginya hingo ria gwathurwo chief justice mweru tondu thaa ici office iyo igutigwo itari na mundu koguo ni go support uguo JSC roria na ni nguria bunge kono metikire ma review watho ucio nigetha kugie na mutaratara mwega wa guthura chief justice mweru otherwise ni tukona no ndikane uyu niwe president wa judiciary na ndikane andu twi na arms ithatu cia thirikari we have the executive ire tongoragio ni president no ta twina kindu gigwitwo the judiciary ire tongoragio ni chief justice na twina kindu gitagwo the legislature ni ina bunge ina senate ina assemblies icio the ni kuguo njuge atiri ruhonge ruria rumwe rwa bata muno ni rwa kundu gugwitwo ruhonge rwa magoti no rika chief justice niwe president wa supreme court koguo hingo ra kungigia na maundu ma bata mangituo na mahina hita mangituo ta hingo ya ithurano na mundu ta mau utari na president wa supreme court no kogwe kuru muno koguo hena bata wa watho ucio gucenjio JSC presentation ya rari genuine koguo tuko era bunge itikire cenjie watho nigetha kugiage na process ya whether chief justice mweru ta mieri 6 mbere yo yungiimite nigetha uyu akiuma uyu ngi akaingira na alternatively marehe watho wa gutigirira ati chief justice deputy chief justice no anyitirire ithenya riu ria chief justice nginya higura ukagena chief justice mweru na rĩu ona kũngĩgĩkwo ũgarũrũku nĩ ũkuona deputy chief justice nĩ ang'etheretwo nĩ petition ĩkĩtio nĩ DPP ũhoro wĩgiĩ ungumania deputy chief justice ena macira enamo na nä tå kä rå ruothe nä maå ndå maigoti tå kä arä rä ria nä koguo nä kä tå raiga nä hegåkorwo na lakuna nä hegåkorwo haritå koguo hena bata bunge review watho nä getha ä tä kä rie kå gä na leadership ä ngä thä inä wa magoti maitå kana thä inä wa judiciary tondå rä u å gä korwo chief justice nä athi mweri 12 Januari å coke deputy chief justice ena maå ndå mangukumio maå ndå mamogomeire hau niho ko handi twara mundu no athi gotine aige o ndabati gukorwo tandu ena macira koguo ndeto yo ni bati kurorwo ni bunge na mathondeke mawatho mau nigetha in future tugakorwo ni twa identify chief justice mweru mbere yo ngiathiite gakorwo ati muthenya uria uyu arathie niguo ungi nake araingira na ni hitithitio ngwiciria ru hau ndo tukorwo tuthiite wega karatathi ga keri governor wa Garissa niwe Ali Buno Korane ni areroreire aria angi magikinyo igoti-ini na tukehoka onake kimuto wake ni arawitiriirie mai tondu Rwenji agukinywa tari angi ni kuratuika ati umuthenya wa umuthi ni agukorwo agikinywa igoti-ini kuria egukorwo agithitangwo na ungumania wa ciringi milioni 233 Korane muthenya wa ira ni arahungirwo mahuri-ini kamiti ya kurua na ungumania gatheti ino iroiga ati ndeto ino irokire thikũ 4 thutha wa DPP Nurdin Haji gukorwo agiathana Korane akorwo agiikio ngono gatheti ino iroiga ati mbeca ciaheanĩtwo kuri Garissa County milioni 233,506 ni acihurire ribathi na agikorwo agicitwara mawira-ini mangi mugaru na watho ni turona ikonya magavana mathiete na mbere go step aside na mashira maingi makiria ona gatheti ino no yandikite horo wigi shira wa Sonko uria urambiriirie muthenya wa ira thutha wa Sonko kugeria kurugamia na igoti roga no nginya uthie na mbere ni urona ta na kamiti ya magavana guku bururi-ini ina inegene na bara nene muno uhoro-ini wigi thitango ici ni urona ta bara ya kurua na ungumania thiini wa counties tondu county ni ciagwo mbeca nyingi makiria tari warning na mukana uraheanwo kuri riu aria mangikorwo me mawabici-ini ndakijuge wa mbere njuge joe case ya governor wa Garissa ndaturi iraheanirwo ni ati mbeca iria cirerwo uhoro wacio citagwo conditional grant yo yaheanĩtwo nĩ World Bank na watho nĩ ko very clear hingũra mwahe mbeca cia conditional grant na ici ciraheanwo cia municipality mũngĩheo mbeca cia conditional grant tarukia mbuto heagwo about 1.2 billion per year cia conditional grant tarutha ici twaye nawe Njogu we no counties itirĩ na mbeca ona hanini we no nginya andu matirarĩhwo mĩcara in fact we no mweri 17 county ciothe nĩ bangĩte kũrũgamia maũndũ
not kuga ati counties taru for example county ya Kiambu no nguhe muhano kwina mbeca ciekuo probably over a billion cia conditional grant icio cia heanetwo na World Bank na gutire mundu ungidia gucihutia tondu watho ni very clear na kuguo gikorwo ati governor wa Garissa ni ahutitie mbeca icio cia conditional grant cia World Banks cia municipalities ageko ndu ngina cio ucio ni undu utari mwega ki watho na ni undu abatie ukinyokirio makinya na njuge council of governors mutige kurira tondu mahitia mekwo mahitia no nginya manjikinyirwo ungumania turari horo wa kurwa na ungumania njira nyingi cia kurwa njira ya ungumania ni nyonete ungumania ukirwa naguo kiu siasa ni tuonete taru governor wa Kirinyaga for example arathiri arakwintwo nginya ni Senate turacoka turaigwa nyingi ICC kimurumirira uhoro wa project yekitwo ni governor ucio ngi na kiagoka ka support the project njeru na akariha ni kuguo ungumania wa githemba kiu ni kuri hingo rathie ungumania ukahutania na maundu megi siasa na tukona andu angi magisivora njira cia siasa but ungumania ni fatie kuhurana naguo na njira iria fatie na governors mafatie kumenya na rutha ici andu mayetigira gitikiu ni kironeka gikiega muno ni undu wa ngari nene ni undu wa kurumirirwo ni undu wa bodyguards na ki na ru andu ingi mabitie gugitigira tondu marona mwaki uria kinaguo tondu wathaka na mbeca cia muingi na wathaka na mbeca iria wihokeirwo riu ugikora wi handu haritu muno utaguthie office uthie wikore magotiri matua maritu muno kuo njogu nguga ungumania ni uhuranwo naguo pio na ndukagirio siasa nigetha governors mamenye ati mbeca iria we wihokeirwo mbeca icio ni cia muingi na mbeca icio cia muingi no nginya gicirutithia wira kuringana na watho tondu mbeca icio cia World Bank cia grant cia municipality sifatie guthie maundu maria metikaniriirio through public participation metikaniriirio through body ya municipality ya okode Garissa for example na itiagirwo ni kurutwo ithie karuta wira ungi ona uriku ona kwiko kwina thino hana atia icio ni conditions ya World Bank actually ona ni ku risk tondu county ta ya Garissa riu ni me ku risk ku lose ni me ku lose grant yo heana on World Bank which is not fair ati governor kiti oguo a risk county hetwo mweke wa gukura na tauni ya Garissa gukura lose mbeca icio koguo ni nguga makinya marumu makinyukio kwi andu othe mahutanitio na ngukumio aya lagu reke tukiingire maundu megie uteti wa bururi wa Kenya ndeto tamburukitio karatathi ga kana na ga gatano ni ngatheti ino ngiambiriria karatathi ga kana mubunge wa Kapseret Oscar Sudi ni agukorwo ari thiini wa thero cia borithi gwa kahinda ka thiko ingi igiri thutha wa igoti gwitikiria mwena wa thitango ukorwo ukimuiga thiko icio igiri nigetha akorwo utuiria uthie na mbere na urikirire Chief Magistrate wa Naikuru Josephat Kalo neroigire ati application iyo ni anginya muthenya wa rucio thutha wa gukorwo mwena wa thitango ukihoya ihoya riu magistrate ni aroigire akorwo akihingirwo thiini wa Nakuru Police Central Police Station na akorwo agitwarwo Nakuru Level 5 Hospital thutha wa mawakiri yake kuga ati ndaraigua wega ni ndeto tamburukitio karatathi ga kana tugithio karatathi gaka ga kana na ke afisa munene wa borithi muthenya wa ira ni arahungirwo mahuri iguru rigie itemi riake uhoro-ini wigie guikio ngono kwa mubunge wa Kapseret niwe Oscar Sudi county munene wa borithi thiini wa county ya Uasin Gishu niwe Johnston Ipara ni aretirwo thiini wa wabici nene cia borithi nigetha ataririe niki kiratumire akorwo atari na wendi ucio wa guikia Sudi ngono muthia-ini wa kiumia kuratuika ati aretirwo ni Deputy Inspector General Edward Bogwa muthenya wa Sunday utuku o riria ningi afisa Chief Inspector wa borithi Amos Ekiro no arathi na mbere na gwethanwo nake ni undu wa guteithiriria mundu gwitwo Sudi kuura mundu gwitwo Chief Inspector Amos Ekiro ni wa Presidential Escort Unit ntwambe tugwete ndeto icio tutanathie uhoro wigi Malala wept juga jogu ndeto icio ni aheanwo na njira nyingi na kuringana na ndeto iria aheanwo ni Didmus Barasa ariga ati mundu gwitwo Sudi ti kurorite in fact ariga ati Sudi imira gwake Sunday it was on Saturday hwaini thaa igiri cia tuku agithie kwi mutumia wake wa gatatu kuria gwitwo Elgeyo Marakwet kina munyaka kina atumia atatu ucio mundu gwitwo Sudi na gwatuika ati athia kwa mutumia wake wa gatatu Elgeyo Marakwet ati na ndahithite na kiria maiga ati gitumi kiria gatumite kuhithana tondu gutia ina riboti ona iriku yati ni aroka kunyitwo acoka makaheana makaiga ati thigari icio cia presidential escort cia korirwo gwake kana icio ciari uhoro-ini ucio one ndiretikira tondu mukora tuikane neighbor yake na mundu naiko neighbor by default neighbor ni neighbor na agitwaraga hau neighbor
ucio na waituka ati ama invitete moke marianire irio cia hwaini na koguo by virtue of gukorwo ati kwareanagirwo irio cia hwaini ka mariaga irio cia hwaini thigari gigiuka magikorerwo uhoro-ini ucio uma kana wa kwaga uma wa uhoro ucio no twitikire honge cia utuiria citwire but tuge all in all Sudi Troni agikinyo igoti-ini ira tuonire politicians aingi muno magithi kumu support na na horo ucio ni ndiramenya to me ungejuria ni wijiritio teti fulani tondu ndonire mundu gwitwo DPP akihoya thiku 14 in fact igoti rire igire rikaru rucio thiku iri irahoyagwo ni DPP 14 ati maikare nake ma investigate ngoria atiriri Njogu ithuothe gutire mundu utandikeirie clip iyo na tikindu kingi mara investigate horo wake ni horo tuonete ithuothe na okoro ndonire Kenyans on social media already ni mamekite verdict yao ni mathikirie horo ucio koguo thigari ni tikagire gukorwo ati ni iratumika na njira ya kiuteti ya gutesa mundu tondu ena murugamo fulani wa kiuteti koguo magatumirwo ati mundu anyitwo na DPP ni eguthia hoe kijikare nake thiku 14 nigetha o aikare thiini tu for purposes of gukorwo ni arathinio tujuge justice delayed, justice denied. Koguo ni juga okorwo ena mahitia kana okorwo uri igoti kuona wega ni expedite horo cio nigetha ni mukenya tandu ari angi na disavete gukorwo agitwirwo na njira ya narua tandu ari angi. Koguo njuria igoti rucio riheane bail terms icio na riheane application ira rerun on application ira kitwo ni DPP but igoti ritigetikire gutumika na borithi ritigetikire gutumika ku advance political agendas. Ni ndikuona kira kingituma thigari igana rimwe Njogu ithigethe mundu umwe higore turaigua horo wa insecurity Eldoret tukaigua andu no kuhurwo marahurwo no kuiyo maraiyo. Why would you mobilize thigari igana rimwe nigethe mundu umwe? No nginya haje kuhena undu njukirite gukorwo no kwenda mwenda kunyita mundu ucio na mundu ucio ndari gwikara handu ari aratha mundu kana akwe violence. Thigari igana rimwe tingithie gwetho mundu umwe. Koguo we need to totigae na siasa maundu ni megie watho na maundu ni megie justice system. Haya tugithie karatathi ga gatano gatheti ino iroiga Deputy President William Ruto riu nierite ateti aria marathiururukia muhuhu ati President Uhuru Muigai wa Kenyatta ni arenda kuongerera ihinda riake thiini wa wabici ati ucio no muhuhu na ndeto itari kuria ire. Dr. Ruto ni aroigire ati Uhuru ni mundu witikitie uhoro wigi democracy na ndagikorwo ena meciria ta macio. DP ni aroigire ati ndeto ta icio iraheanwo ni cia gwikira wagagu a Kenya. Ni ndiweciria president ni erite mundu ni arenda ihinda riake riongererwo kuria maragira ndeto icio ni ndiramenya. Araragia egwake mucii Karen hindi iria aracemanitie na atongoria matiganite. Hamwe na atongoria aria marari kuo ni mumbunge Rigathi Gachagua wa Mathira, Nixon Kariro wa Lang'ata, ANC Party Secretary General wa hau kabere Eliud Owalo na Senators Boni Halwale wa tene wa Kakamega na Johnston Muthama wa tene wa Machakos. Ningi gatheti ino na iratariria Dr. Ruto nĩaroririe gukorwo kwina utheri ona ningi andu othe kuregwo miario-ini igie ugaruruku wa gatiba. Riria tukwariria gatiba reke akenya othe makorwo maiganaine na tutigakorwo twina kare tuhithite rungu rwa metha, niguo Deputy President aroigire. Aya oro kahinda-ini kau karatathi ga gatano uria wari minister wa urimi niwe Mwangi wa Kĩũnjũrĩ ni oritia andu a Mount Kenya makorwo makinyitanira hamwe na kunyitana na makorwo mena urumwe nigetha makorwo mena mugambo umwe indi ya githurano kiria kiroka. Ni araheanire mukana ati gitaro giki kiahota gutigwo na thutha gi siasa angikorwo gitigukorwo gikibanga nyumba ciao nyumba yao. Reke tuige nyumba itu hamwe na tuge na twitie kiria gigitu ithuĩ turi andu a gitaro giki, niguo aroigire Mheshimiwa Mwangi wa Kĩũnjũrĩ. Reke twambĩrĩrie na Dr. Ruto na ndio niki ndeto ino iratinda bwana Ikonya igicokera na Mheshimiwa Uhuru Muigai wa Kenyatta ona riria arari haria Rwaka ni ndeto arariria na roiga ni ndirongerera ihinda riakwa na ndari era mundu no ni ukuigua atwari akiuga ni turaririria ndeto yo. Kagura Njogu ici ni siasa na siasa itiritheru na maundu mundu we guthoma siasa na mundu ukoretwo maundu-ini maya ni uthikagiria language no kamenya uri raiga. Ndenda gwitikia ati Uhuru utoguo koretwo akiuga he's a democrat na ndari na bata wa ku extend term yake beyond ihinda riria rikihanitwo kiwatho. Na ndeto icio ni koretwo ikihanwo ni andu hakuhi muno nake na koguo ririkane ndungi dismiss Njogu ndeto ci mundu wa hakuhi tondu he mundu ngimenya ni murata waku na koguo ngamenya akiari horo waku ena undu hi fulani oi. For the first time Njogu ndio kanwa thikirie statement ya hingore Uhuru airwaka
Uhuru ni akoretwo akiuga ndekwenda ku extend term yake no rita riri heka undu araigire different atariga aigire ono njikorwo ndi munini. That statement alone ni ndamikuire no ritu muno tondu ndi ndaiguigite atiriri ona ndari ari horo nini wake. It was the first time ndaiguire erwa kaiga atiriri ono njikorwo ndi munini nie ndi na thina niguika atia niguinuka. Ndiraririkana narrative ire na pedal ni andu ya mariga atiriri amurathe na mundu gwetwo Atuori. Uhuru ni munini ndari kundu arathi hingo ingi aigaga atiriri nie ndiri na bata na guthie na mbere niguino. But this time round araigire atiriri ona njikorwo ndi munini ndiranyitithania na aria maigaga atiriri ni munini ndekuinuka. No Jehoya Ngai ati Uhuru akorwo a democrat enough otoguo deputy president araigaga etikire ati term yake kuringana na watho yangikorwo bwana Ikonya ni gucokia aracokagiria aria moigaga ni munyinyi ndangeinuka akamwira ona angikorwo ndi munyinyi tondu gwiciria gukua gwaku no ritu ndete ati ona okorwo ndi munini gugutegemea urarora urugamite ha tondu nie ngiharia ndugamite ni ati angikorwo andu mangitura mugaga Njogu ni munini Njogu ndangeinuka ndimwire ona angikorwo ndi munyinyi ri ni nguinuka niki itarakuwa no horo uritu uyu ni nguinuka nganyitithania ona akorwo ndi munyinyi. Hau niho njukite gwira kwira atiriri he maundu meri mandeto ino mwena wa mbere ni ucio ndageria gugutariria wa keri ni ucio uraheana na kila kwira atiriri DJ hoka atiriri ati Uhuru means his words ati uguo araiga uguo niguo ramin nigetha translation ino gwenda gukuhe ndigakorwo niyo nigetha korwo riri tondu ndakwira atiriri kiria kiratuma ndikoro cio serious tondu ariri he horo urapendul ni andu haha arata ake mwekeri ni arata ake na ahakuhi na kwina uria we mwenyewe araiga kuguo ngaiga mwena ucio wina miena iri ni ta coin it has two sides na gwiciria otoguo deputy president araigire ati Uhuru is a gentleman enough and is a statesman na ni a democrat na uguo araiga niguo egwika tondu uguo niguo katiba iraiga na niguo iri kwaiteke. Okay aya Mheshimiwa Mwangi wa Kĩũnjũrĩ urumwe wa Mount Kenya twarie na mugambo umwe nigetha tunengerwo kiria gigitu kwaria na mugambo umwe na kunengerwo kiria gigitu ni tukorwo twamba tucokanirire toria Mheshimiwa Kuria atwiraga tucoke thutha wa hema twibange tuke twire andu ithuĩ turenda giki na giki kana ni turi o kuu thiini atwirane giki na turenda giki gigitu. Gwiciria ciugo icio Mwangi wa Kĩũnjũrĩ araigire ni ciugo cia bata muno ati andu mabati gucokania nigetha tugithie metha-ini ya kunegotiate tugithie kunegotiate tukorwo twi kindu kimwe but undu uria bata muno ni twike atiriri twiyurie kana andu aria maraiga uhoro ucio kana andu aria megututongoria kunyitithania andu kana moko mao ni matheru tondu no tukorwo brokers nicio nyingi riu uhoro-ini uyu no undu uria wa mani ati korwo no tunyitane korwo no tukorwo twi kindu kimwe tuthie negotiating table Mount Kenya region twi kindu kimwe stakes itu no cikorwo ci nene kana igai ritu no rikorwo ri nene as opposed to gukorwo ati twathie ku negotiate ina function ino neno mwaho uyu uguo tuguthie tuheo twenyu na tutikota gucokaniria kuguo Mwangi wa Kĩũnjũrĩ araria ciugo cia bata muno no njogu uria ngoretwo njuga ni atiriri ni ati okorwo Mount Kenya region ni gucokanirira ni tukwamba twitikire twiki undu umwe ithuĩ ateti twambe tuteka back seat tureke atongoria a ruriri ruru athuri a kiama atongoria kanitha atumia tiku mahetwo gitio a yuthi aitu aria matuthomithitie na mena ngoga ciao macokanirire ario makorwo ndio mekuhota ku take position imwe ya Mount Kenya twatigira ateti divisions itu no iria imwe tugutura tuhuranaga mitwe kugu tutigire tondu society no twateti tu kwina atongoria angi megathiji ta athuri cia kiama atongoria tiku muno a makanitha makorwo ati ndio meguka ma decide uhoro wa Mount Kenya region ithuĩ ateti twiragwo atiriri ithuĩ twi andu twatua 1 2 3 4 no guo niguo mukurumiria niguo twatua uguo niguo ingiona undu uria mwega muno tondu twatikirio te ithuĩ twatikiria Mwangi wa Kĩũnjũrĩ twatikiria au atetio mundu ena political interest yake kuringana uria hiyo urona kuna thirikari gathie kuringana kiria urenda ukanatuika mundu mothe kuguo ni njuga twambe tweherie ateti horo-ini uyu turehe andu atiuku a ruriri andu a kanitha andu a athuri cia manake moke maikare thi macire matue itua rigie Mount Kenya region. Undu uria urandiga no gutongoria ndeto ino na ateti ni mugwitikira na twari uhoro wa ma tondu thaa ici interest cia ateti nicio cia iguru na interest cia ateti cia iguru na njira ino ni ati nie ndi mwena uyu na ngehura githuri ndi mwena uyu ati tondu ni ndirona he gaturwa nganengerwo ni hari urarora koiga ona ndagwa awe wathondeka thirikari ni ngakorwo nie ndi minister thirikari-ini no uyu aroiga ona ndakigwa kana ona kahinda-ini gaka ni nguona gaturwa thirikari-ini ihinda-ini riri kungikorwo na ugaruruku
nego tuguteithika kweli na ateti seriously na twarie bwana ikonya tutekwaria tu o ciugo cia kuhituka TV-ini cia kugeria ku balance maundu na guthondeka maundu ni ureciria ateti a Mount Kenya no matake back seat na tukorwo twi honest with ourselves. Tikira gura atiriri Njogu ateti ni very legit in the sense auto woiga ati mena interest nyingi muno cia kiuteti he mundu arora kona miaka eno iri no ateithikire ho ni ukuira mundu ta for example senator wa kuria Muraga nituronire akoretwo enda Muraga mongi thaici kuroneka kamweke riu thirikari ni gatagati senate thirikari na ndikuona twari horo wa senator ni tondu kukwira githira kinene muno njuge ateti no mareme gwika uguo no njurie korwo no kuhoteke Njogu korwo no kuhoteke atongoria cio ndagweta atongoria kiama na ki makorwo nio mego take initiative iyo magaragie tugaga ni mageririe ni manyitana na maheana murugamo witu ni uyu na tugwika uu riu tuonekaga ni ithue oru ni kurega tuonekaga ni ithue oru kungigia na andu mekota go champion cause iyo ni gwiciria no ko undu wa bata muno no atetire njui no marege Njogu but njira iria ibatie ti gwitikira ateti matongorie njira iria Mount Kenya region ni kugera tondu ni miagayukanu ni turehe athuri a kiama hamwe turehe atumia aria atiku turehe andu anini turehe andu megwitwo athuri a kiama na atongoria makanitha moke matuchatire the way forward na matwire murugamo wa Mount Kenya region mangienda twike atia na tuthii na njira iriku tondu twetikiria ateti Njogu tutithie wega na ni njui ni haritu it is easier said than done ni njui ni haritu but iyo niyo njira iria ngikorwo ikihonia gia view ndirona ciama ni ciambiriirie tukithie kwaririria miario no na ni woni waku ndirenda tugithie kwaririria miario no ni wega tukorwo twi thiini wa aria turara kiama-ini kia aria turathi kwaraniria nao twi thiini kana toria Mheshimiwa Mwangi wa Kĩũnjũrĩ areheririe kando na aranjia the service party nigetha ere andu a Mount Kenya ne tuingire ya nigetha magioka gutwariria ithu tuikarite Mheshimiwa Mwangi wa Iria nake ena CRP ni tukorwo itwe kando nigetha uria uratwenda oke ru twaranirie twina bargaining power ni wega tukorwo twi ngari-ini ya muhikania kana tukorwo twi na gatuku gaitu karia tugukorwo tukiaraniria muke mutukora ithuĩ twaranirie ndeciria nikio niga authenticity ya miario ya mundu gwitwo Mwangi wa Kĩũnjũrĩ kai Mwangi wa Kĩũnjũrĩ ni werigite gutwira ati mundu agithii hitania kwenda kuona kagui gake na kagui aminaga kiama ni mundu kwenda kuona kiama gake na ni uyu anathii hita anakona GNU riu twina ena service party twina mundu gwitwo Mwangi wa Iria nake na kiama gake ni ndeciria tugithii negotiations icio ni tukorwo tweherete positions ici cia ciama citu na tuigite ciama citu kando twaragie hatari horo wa kiama tuinjire ngari-ini ya muhikania no titukorwo ati o mundu na gatuku gake haha uyu ngienda kwa haha tutingihota ku negotiate wega mundu ehithiire kindu na mundu na certificate ya printed cia ukanedia na ki ni kuguo iyo tio njira ire gukorwo the best njira ire gukorwo the best ni twere from our political cocoons icio political parties icio to negotiate as a people to decide agera tugwika as a people twambite kuageria kaba twaragerie hana turacira tucirage ihi ni tugutigana na giki tutigane na giki tuinjire haha that would be the best thing no ru nyingi ngwire Njogu maundu ii ma ngirema tondu mundu ni ekwendaga akorwo na haria metha-ini nguraga siasa keki garia koragwo mundu endaga gwikinyia we mwenyewe ti mundu ungi akagairwo akwenyorera akunengera na ha thutha mundu endaga gukinya ho na njira iria moyo mundu akinyaga ho ni ngwira igua Njogu kirwo kindu gitagwo pre-election pact ni hingura igua ati nigetha kiama fulani kana muteti muna amenyeke ena hinya ciama nyingi ni cioka ciinjira kiama-ini kimwe haha kiama giaku ni wetikira kinjire kiama giki na kijoin giki ati ni mwakorwo mwena wiguithania hau niho political negotiations ikagirwo hau niho wiragirwo giti fulani riu aya othe rora magekira magithondeka ciama ici Mwangi wa Iria na Mwangi Kĩũnjũrĩ nigetha for example tuge let me just give you an example mundu ta rutu akorwo ati no gakwe front runner then akiamba for example Jubilee kana Jubilee Asiri kana whatever you would call it nigetha ondeke na political muscle ni mathia maketa ciama ingi nigetha gutuike ni magia na wiguithanio riu aya mathondekete ciama ici nigetha magetwo wetwo giuka ukana conditions tini ngagituika kina no horo cio kugia na pre-election pact no kandikanirwo koguo ngiciria aya no nda ciao na no meciria moriao enyewe magakorwo meite-ini na positions inu fulani thiini wa thirikari iri njigoka koguo ti ciama ithondeketwo ati muraia wa kawaida kana mena interest ya mundu ngoro ici no ciama cia kana thie negotiation
Gĩtũrĩkie tondũ ndĩrona mathaa nĩ matũhanyũkia mũno na ũhoro wĩgiĩ Senate. Harĩa speaker wa mbunge nĩwe Ken Lusaka nĩ amenereirio nĩ atongoria na senators nĩ ũndũ wa kwaga mũrũgamo ũrĩa wagĩrĩire ũhoro wĩgiĩ gũtuithania ndeto ĩno ya formula. Ngathĩti ĩno roga gĩikaro kĩa mũthenya wa ira gĩa Kamũkũnji nĩ kĩraregire gũkorwo gĩgĩthiĩ na mbere thutha wa gũkorwo atĩ ambunge senators amwe nĩ maraugire atĩ gũtirĩ na mwerekera mwega tondũ senators aya maroigaga atĩ speaker nĩ marahũthĩrwo nĩ executive gũkorwo makĩagagia ndeto ĩno. Tũkĩrĩkĩrĩria na ndagĩka nini Mheshimiwa Ikonya, formula tũmĩarĩrĩirie makĩria ma cikaro 12 no way forward. Nĩ ndaigua ngirĩka mũno tondũ Njogu nĩ ronire mũthenya wa ira nĩ kũragĩa na demonstrations cirarĩ nyingĩ mũno na ndagĩtarĩ a Nairobi nĩ mara down tools ciao. Gĩtũmi kĩmwe kĩa maũndũ marĩa maragia horo wake nĩ gũcerithĩrio mĩcara kana gũkorwo matekũrĩhwo. Kiambu nĩ kũringa last week na tiga ira kũrarĩ na negotiations nene mũno between kĩama kĩa mandagĩtarĩ a Kiambu na executive ya Kiambu nĩgetha mabe matige kũgoma. Twĩna crisis ya mbeca counties-inĩ na in fact mweri 17 kũringana na Council of Governors yugĩte counties ciothe nĩ igatũma andũ mũciĩ mainũke. Njogu andũ matirĩgĩte kũrĩhwo, andũ matirĩ na mbeca, aruti a wĩra a counties nginya ona ithuĩ ona assemblies matirĩ na mbeca nĩ ũndũ wa Senate kwa kũiguithanĩria formula ĩyo. Koguo njuge ũrĩa tũbatiĩ gwĩka Njogu niĩ nguga senators tondũ rĩu matũremire tũtigane nao. Niĩ ngũhoya mbunge ya gĩbũrũri o toguo igoti rĩratuire kana ũrĩa watho ugĩte PFM Act yugĩte atĩ gĩcunjĩ kĩa 50 kĩa budget no tũgĩtũmĩra formula ĩrĩa ya tene. Ngũria mbunge ĩke na ruo torĩa kũngĩhotekeka ĩhĩtũkie watho ũcio kũringana na PFM Act ĩmathĩte nĩgetha ĩtĩkĩrie counties ciambie gũtũmĩra 50% of their budget. Twetereire senators magaragaranie meke ũrĩa megwĩka mahakwo arĩa mekwenda kũhakwo. Nĩ warika governor ũgwĩtwo wa Laikipia nĩ araigire hena andũ erĩ angĩaria ũhoro wao oĩ ena governor senators oĩ mahetwo mbeca nĩgetha mateke mũrũgamo mũna. Na in fact ngathĩti nĩ ĩrĩgĩte kuga na ũcio nĩ ũndũ ũmwe ũranyitithanagio na mũndũ ũgwĩtwo Cleophas Malala gũgatuĩka hihi no akorwo aliwe igwa kwenda atĩ kwĩna senators erĩ a umri mudogo moĩkaine maheo mbeca nĩgetha matake positions tofauti. Njuge it's really unfortunate that Senate nĩ koguo no ingĩhoya mbunge Senate makĩgaragararia tondũ niĩ ndiona ta mekũiguithania na mũthĩ matigũtũteithia oiga Kamũkũnji ndinaiguithania. Injuga tũmetereire mbunge ĩtĩkĩrie counties citũmĩre gĩcunjĩ kĩa 50 kĩa budget ĩrĩa mahĩtũkirie na ũndũ ũcio wĩkĩke mbunge gwĩciria ĩracoka ũmũthĩ ma recess gwĩciria macoka ũmũthĩ ingĩmoria ma expedite ũhoro ũcio nĩgetha mateithie counties tondũ counties kwĩna kĩrĩro kĩnene mũno. Suppliers matirarĩhwo, ngari ciothe Njogu reke ngwĩre ciakuĩ kũgroundwo nginya mbia cia maguta ma ngari cia takataka na kĩ icio ciakuĩ kwaga maguta so ciakuĩ kũgroundwo. Ũguo nĩ kuga operations thĩinĩ wa counties ciakuĩ kũrũgama. Senators no ngwĩre Njogu nĩ mũndũ mũhũnu ndamenyaga mũndũ mũhũnu onaga mũndũ ũrarĩire tarĩ kũriganĩrwo wariganĩrwo nĩ kũruga. Rĩu koguo nĩkĩo gora senators tondũ arĩa mararĩhwo na maica mao nĩ marathiĩ na mbere matiramenya thĩna ũrĩa wĩ counties but counties kwĩna thĩna mũnene mũno. Aruti a wĩra a counties ũririkane hingo na covid mathĩna marĩa makoretwo makĩgerera na nginya mũcara matirĩ. Koguo niĩ ngũrĩra nĩ ũndũ wa handũ-inĩ hao. You imagine nginya tũrakinyĩte handũ Njogu proposals ta county cabinet proposal ikareha proposals to the assemblies atĩ tũmetĩkĩrie mathiĩ makombe mbeca bengi na arĩ marĩhe mĩcara which is not the way we should go. Rĩu koguo ingĩũria president etĩkĩre ateithie to break stalemate ĩno mũndũ ũgwĩtwo speaker wa senate ateke ũhoro serious na ithuothe tũteke ũhoro serious tondũ kwĩna thĩna mũingĩ mũno na counties nĩ need cooperate na nĩkuo twa devolution yarĩa kũrehe mbeca macinani. Ũgĩkorwo itirakinya macinani ũgĩkorwo Wanjikũ ndatugatĩrwo nĩ kũbatiĩ gũkorwo na kĩndũ ta emergency kwĩrĩgĩte mbura barabara ihana ũrĩa ikwenda rĩu gũtirĩ mbeca so you cannot commit contractor akĩruta wĩra gũtarĩ na mbia. Koguo andũ nĩ magereire thĩna mũingĩ mũno na ruo rũingĩ mũno nĩ ũndũ wa new senate na ingĩmũria mwĩtĩkĩre mũteithie andũ anyu arĩa mũthiĩte kũrũgamĩrĩra acio muga atĩ mwathire gũtetera rĩu mateithiei. Good. Yes. Na tumarorete igũrũ ũhoro-inĩ wĩgiĩ gũteithia Wanjikũ na gũteithia aruti a wĩra a county ciothe. Mheshimiwa Ikonya ngwenda ũkiuge ũhoro tondũ mathaa matingĩtĩtĩkĩria tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere. Ndĩrona Wangĩcu wa Kariũki nĩ araingĩra mena Paul Kimani makĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ũrĩa tũngĩrurumũra mũtũrĩre witũ na tũikare maica mega.
gohoro mheshimiwa. Thank you bro Njogu njuge nditu guthie na mbere na gucokeria Ngai ngatho ni undu uria tuona ati covid ni turathie tugiflatinaga curve na turie president hingura gukorwo akiaddress bururi ni tukumuria na njira ya gitio muno itikira utuhingurire economy hingura sector citu andu itu matirahoya maundu maingi tuonete micamanio ikoretwo igikwo menene muno ya kiuteti kuma mena yothe iria andu mariritaga nayo ya kiuteti andu macokanire na muno hatari nginya social distance na andu uguo kuga ati ona wateti acio na tongoria acio ni moi ati ni mani tuthiete na njira njega na njira ya kuhona koguo ithuĩ Kenya so tugithia na mbere gutake precautions tukuria president etikire ahingure bururi andu a Kenya mahote kumira mathie meethere oboco wao macoke biacara-ini ciao na njurie ati kugia na mbeca ici kuga ati ni cia constitutional reforms na andu abai muturehere mbeca cia gucushion economy andu magie na handu mangigia na ngombo nini cia kuhota gucokia mawira mao na ni njuri muko mutithiti bururi uyu koguo thengio Njogu ni undu wa gukijita Ngai amurathime na turi rathimite Kameme na njiri andu a Kiambu tuko pamoja ningomurutira wira o uria ndamwiriire na ni ndi ndungata yanyu anytime. Thank you and asante sana na ni gwitikira ritana na no turithia na mbere na kwaririria tukarora uria bururi wikarite mheshimiwa Ikonya. Asante. God bless. Itano magara ndenda gukuririkania ati ni undu wa kunyita mutongoria bururi baru kuhingia Big Four agenda. Top Care Land Investment Limited marakumagaria na rori ngima ya maigahua wenyitira broti yaku Juja Paradise Phase 4 mugunda uyu uthiururukiirio na rugiri rwa thitima ukaigirwo kiateka mathaa 24 na mai ma kanju makahurwo njeki na matangi. Barabara cia thiini nacio igatemwo igekirwo kagoto, street lights na ikahandwo miti na mahua. Kwina street lights, kwina miti, kwina mahua barabara-ini ici cia thiini. Oroho kwina fire assembly point na greenfield ya ciana guthakira ona ningi handu ha kuhuruka. Broti ni shiringi 795 795,000 no renyitira broti na 50,000 icio ingi mukarikanira uria ukuriha. Ririkana marakumagaria na rori ngima hua wona wenyitira broti. Macerere Top Care Land Investment Limited makoragwo Ruiru Town Greek Towers Greek Towers kana uhure thimu 0748 10 3009. Greek Towers ni kwa makoragwo afici ciao kuria Ruiru kana uhure thimu namba 0748 10 3009. Wageshu wakariuki ni wararu.